O rĩrĩa aciari arĩa maraingĩria arutwo macukuru ma sekondarĩ matetete kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre na makĩria wa indo cia mahũthĩro ma cukuru, ona gwata bithi ya igũrũ, itinga rĩa macani rĩa makomboki nĩrĩmaririkanĩte. Tũroire ciana iria njũgĩ, iria iroirwo thukuru na iria irahĩtũkĩte na iria matena ũhoti, acio nĩo tũraheire. Nĩnjũ kũrĩ arĩa mena ũhoti, acio tũtingĩrakĩmaheire tondũ kũrĩ arĩa aciari mena ũhoti. No arĩa tũraheire mbeca nĩ arĩa tũramahũrire njeki, nĩ njeki tũramahũrire mahote gũtwara ciana form 1 tondũ kwĩna ũritũ, Kenya kwĩna ũritũ. Koguo rĩ tũramahũra njeki nĩguo mahote gũtwara ciana thukuru na mahote kũgũrĩra ciana mabuku na uniform. Ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũthukĩire ciana iria ciumĩte mĩciĩ hatĩrĩrĩkĩte kĩmanjĩka kĩa mirioni 2 iria ikũrũgamĩrĩra bithi ya arutwo a macukuru ma kũinũkwo na gũkoma. Mbeca ici ihetwo arĩmi hamwe na arĩa matuaga macani matũũra-inĩ, aingĩ ao makĩhotwo nĩ ũtano ũyũ amu matirarĩ na mwĩhoko wa gũthomithia ciana. Tũrona CSR itũ, that is corporate social responsibility, to give back kana tũcokie mbeca icio kwĩ mũrĩmi, na to mũrĩmi tu, ona arĩa matutuagĩra macani moimĩte mĩena ĩngĩ ya bũrũri-inĩ nĩgetha tũmateithĩrĩrie. Tene twanahe mwana ũmwe no rĩu nĩtũronire nĩ aciari aingĩ mahinyĩrĩrĩkĩte rĩrĩa tũrathiũrũrũkire, tũrateithania na arutani na tũrahota kũhe ciana nyingĩ ingĩ. Mbere maraheaga mwana ũmwe no rĩu nĩ maronire it is not always good at the winner take it all. Tũrauga tũ distribute mbeca icio nĩgetha tũhe ciana nyingĩ, na kuoguo mũmenye mbeca ici kũrĩa irauma macani-inĩ, na nĩkĩo tũrauga tũrera arĩmi a makomboki matue cai mwega. Oho maugĩte nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra ciana ici nĩguo gũtigĩrĩra no ireka wega mathomo-inĩ, gũkũ makĩũria aciari gũikara makĩaragĩria ciana. Tondũ ithurĩtwo gwĩ ciana nyingĩ, mathiĩ macukuru mathiĩ merutanĩrie nĩgetha matuĩke example to the others. Na waciari manyitĩrĩre ciana icio nĩgetha itikorĩre. Rĩu nĩ kũthũku mũno matukũ maya. Mwana ararerwo wega no athiĩ na kũrĩa boarding school agatuĩka mũndũ ũngĩ. Rĩu arĩmi nĩ morĩtio matigagĩrĩre nĩ matua macani makinyanĩirie ikĩro nĩguo kũgucĩrĩria agũri makĩria na kũgacĩrithia thoko yamo thĩinĩ na nja wa bũrũri. Kano Kenya kega maheo tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩrendire kũheo ũteithio ũyũ na matinakinyĩrwo nĩguo tondũ rĩngĩ mbia itinakĩigana. No ngiugire atĩ nĩ twakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tuona atĩ nĩ tũrecirio wega ithuĩ ta arĩmi a makomboki. Nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ kĩgĩna gĩa NGCDF nĩ kĩroka na matũteithĩrĩrie nĩ tondũ uchumi harĩa tũrĩ ti mwega na ciana citũ nĩ ciĩkĩte wega na nĩ gũkĩenda iteithĩrĩrio nĩgetha cihote gũthiĩ na mathomo na mbere. Ũguo niĩ ngwenda kuga nĩ twakena na no tuge Ngai arathime itinga rĩrĩa makomboki, ona director acio marakinyire gũtwĩciria ũguo, no tuge Ngai amarathime nĩgetha mahote kũnyitĩrĩra ciana nyingĩ iria igũkorwo itarĩ na ũhoti, toguo maratũnyitĩrĩire tũrahota kũingĩria ciana ona tutarĩ na ũhoti. Ngĩribotera Inooro TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa makomboki kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Agĩũka rĩ arĩ mwega.